riu nawe wi mutumia hindi ria wenda mwana in fact uria twagirirwo ni gwika uguo hanaugire atiriri Ngai he mwana na uhe mwana wa kahi wewe mutumia wihariirie kugia mwana ti uria tuthiaga gwikwire kani ugakora rucini nwageire ndandwa ona ndui niri yaingirire ona ndagitari hakuria period ndurarikana ciaritio mutumia muhiku na mutumia wi kihiko-ini kiagiriire agirirwo ni guthie mbere ya Ngai long before, in fact, before you conceive, incorporate God in your process, in your desires. Umwire Ngai ndirenda uhe mwana na ciana irio kana umurie. You can either tell him what you want kana umurie uria we arenda tondu uria tugire atiriri mwana wothe okaga kuhingia purpose ya Ngai. Koguo